Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi ngũrani kwarĩrĩria tabarĩra ya maaĩ ya Thika Githunguri nĩkuo Joseph Kamau ũrĩa ũnyitĩrĩire ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi Water augĩte atĩ mĩbango ya kũharĩrĩria tabarĩra ĩno ĩrĩ hakuhĩ gũkinyanĩra ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mweri wa kerĩ mwaka ũroka wa 2025. Macemanio-inĩ ma kĩama na rũĩ-inĩ rwa Thika hau nĩho twaka intake na hold maaĩ mũigana wa lita bilioni 14 na kuma hau nĩho tũkũruta maaĩ o mũthenya tũrehoka nĩ tũrĩruta maaĩ lita milioni 70 na maaĩ mau nĩ megũtũhotithia gũserve matũra ma Thika Greens na gathingiri icio ciothe ciekatanga na mũico mathiĩ mwena-inĩ wa Ithanga na mau mangĩ moke mwena wa Thika Town nĩguo andũ othe a Thika na neighboring areas mahote kũgĩa maaĩ. Mwaka wa tabarĩra ĩno wakinyanĩra ũratanywo kũnina mathĩna ma maaĩ kũrĩa aikari matanyihĩire 500,000 Thika Town na kũrĩa kũrigicĩirie. Gĩtũserve thĩna maaĩ tũrĩnyuaga o mũthenya nginya 2046 mũndũ wothe arĩ kona maaĩ ma kũigana project ĩno ĩngĩrĩka na nĩ tũgũkorwo tũkĩona tũtigũkorwo na mathĩna marĩa magakorwo namo. Thika rĩrĩa Thiwasco yakirwo rĩ population was very little. Tũracokeria thirikari nene ngatho ona thirikari ya Denmark nĩ ũndũ wa gũtũhe project ĩno ĩrĩa ĩkũrehe maaĩ maingĩ biũ megũtũma aigithia ona aikari a Thika arĩa makoretwo magĩcakaya nĩ maaĩ kwaga nginya gũkagĩa gĩko nĩmegũkorwo kwagĩrĩire rĩu na nĩ twakena mũno. No ĩkũguna aikari a taũni ya Githunguri na maaĩ matheru na mĩtambo ya gũte maaĩ ma gĩko na hamwe nao no ĩgũteithia nginyagia aikari a Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ tũgwaka intake igĩrĩ ĩmwe ĩ Mũkũyũ na ĩngĩ ĩ rũĩ-inĩ rwa Rũirũ nĩguo itware maaĩ cubic mita 10,000 Githunguri town na tucoke twikire Githunguri ndikoragwo na mpango ona wa sewerage na thĩgu ũcio wĩ mũbango-inĩ wa project ĩno. Upande wa chini wa Gatanga hasa kule Ithanga ama Ithanga sub-county ambayo iko na wodi mbili Ithanga na Kakuzi Mitubiri, kuna idadi ya watu zaidi ya 1,100 ambao wako kule na ambao kwa miaka mingi wamekuwa hawana maji, wanategemea maji ya mito kidogo kidogo ambayo wakati mwingi huwa inakauka. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 21 ĩratanywo kũrĩka gũgĩkinya gatagatĩ ka mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.